Nĩ igongona rĩa motungata ma ũrigiti ũtarĩ marĩhi itũra-inĩ rĩa Munyu Thika rĩkĩrehe hamwe athuri na atumia akũrũ. Mũbango ũyũ ũgĩkinyanĩrio nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa FAK o ũndũ ũmwe na amiceni matiganĩte. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ nĩrĩo kwĩrĩkanĩte atĩ andũ akũrũ matũra-inĩ mathiĩte na mbere na kũhatĩrĩrĩka, aingĩ matarĩ na mũmarori na ũguo makaga indo cia mũthingi ta gĩa kũrĩa na ũrigiti. Nĩ aingĩ mũno matiganĩirio nĩ ciana ciao magatigwo matarĩ na ũhoti, matingĩhota nginya gũthiĩ thibitarĩ, matingĩhota nginya kuona ndawa, angĩ nĩ arwaru mĩrimũ ya pressure, na nĩkĩo tũrehete ũrigitani ũcio mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩguo matuĩke a gũtungatĩrwo. Na nĩ gũkwendwo kũrorwo ũhoro wa maĩ marĩa maranyuo kũndũ gũkũ, tondũ maĩ mau maingĩ andũ arĩa aingĩ mathondekwo kũndũ gũkũ magego mena thĩna, na thĩna wa magego ũkaga na maĩ mũno, tondũ maĩ nĩ maingĩ ma marima na mangĩ matirathambio. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ ũkorio kũrũmbũyagia andũ akũrũ mahinda kwa mahinda. Watu waweze kurudi nyuma na tuangalia kule tulikotoka, na kule tulikotoka na, ni wazazi na mababu zetu. So himizo yetu kubwa ni kwamba hawa wazee wako na changamoto kubwa, iwe ni changamoto ya kiafya, changamoto ya kisaikolojia, changamoto ya kifedha. Sasa ndio maana tunasema tuketi na wao tuweze kuchukua muda mkubwa tusikie malilio yao. Arĩa magunĩkĩte na motungata maya makiuga nĩ makenetio nĩmo amu gĩkundi gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩmakuotho na thengia itũra rĩao gũkorwo rĩ kũraya makĩria. Arecirio mĩena mĩingĩ tondũ nginya wathiĩ thibitarĩ no ũthire ũkagũre ndawa, no ũthire onakorwo nĩ rambu ta ĩyo, maũndũ mothe no ũrutire ciringi nĩgetha ũhote gũthondekwo. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndona kũrĩ na gũcenjia kũnene mũno, tũkĩona nginya ona kana karĩa gakwa gagĩtungatwo ona nĩ nĩ We're giving them medications. We have medications for them. So at the triage, we are doing the blood pressures for them. That's why we are screening them. So we do the blood pressure and the blood sugars. Anyone with high vitals, we take them to Daktari. Daktari gives them some start medication, and then we give them some medication now to go home. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua.